Aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ makoretwo magĩteta nĩ kwaga matharaita ma wĩra, kũigua marĩ arekereria harĩ ũgitĩri wĩra-inĩ wao na kwaga ũrũgamĩrĩri wa ũrigiti o ũndũ ũmwe na gũcerithĩrio kwa mĩcara yao. So the question is, how do you send soldiers in the middle of the battlefield where you have COVID and you exclude them from any form of cover, compensation? That to us is just being irresponsible. Mũcemanio-inĩ wa hamwe gatagatĩ ka atongoria a honge cia arigitani na kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũtũmĩte ambunge amwe a kamĩtĩ ĩno maremwo nĩ kũhingĩrĩria maithori mao thutha wa gũthikĩrĩria gĩtangĩko kĩrĩa arigitani aya makoretwo makĩgerera, makiuga mateta mao kũrĩ thirikari mahanaga rũhuho rwa kũhetũka. That is, you remember my definition of the government. The president and the people he listens to. Those are the people we want to listen to this. I don't like this. All right, easy. You can't do that to your doctors and your health workers. Is that fair? Marigitari aya marauga kaunti imwe cikoretwo cigibuta wira amemba ao hatari na mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire na rĩtana rĩao rĩa kũmacokia wira rĩkinyĩte kũringa ihiga. So Madam Chair, our appeal to this committee is that these two counties should reinstate these doctors. We cannot be in a pandemic and be fighting and frustrating our frontline healthcare workers. Arĩa marĩ wĩra nao mũtũrĩre wao thiĩte na mbere o kũritũha makĩria ũũ atĩ makinyĩte kwaga kũrũgamĩrĩrwo ũrigitani-inĩ wao kĩũmbe na kĩĩranĩro kĩa marĩhi ma moritũ wĩra-inĩ kĩahũkire ona gĩtambĩrĩirie kũmateithia. COVID struck the country. Frontline healthcare workers were awarded a COVID-19 emergency allowance. That allowance was for a period of 3 months, after which it was withdrawn. Marigitari aya marauga marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũtungatĩra arwaru bũrũri-inĩ nĩ mararuta ũtungata ũyũ na gĩkĩro kĩa igũrũ kũringana na ũhoti wao, no wĩra-inĩ o ũyũ maraga nginyagia matharaita ma kũmagitĩra wega na gũcũngĩrĩria amwe ao gwĩkora ũgwati-inĩ wa virus cia COVID-19 na amwe ao magakua. When you have a stalemate, services, drugs, equipment are not being bought, then the people who are supposed to offer services are demotivated, they go on strike, they're not able to continue working because they've not been paid for 3-4 months. Mateta ma arigitani aya mahutĩtie ambunge a kamĩtĩ ĩno Ngoro-inĩ thĩinĩ, amwe ao makĩremwo kũhingĩrĩria maithori mao na kwendekithia thirikari kũrũnga rũhonge rũrũ o kuma gĩtina. Health cannot be a business. The ministry has policy and standards. Are they able to go to the counties and say, this is not according to standard, this is not the policy, we want it to be done differently? Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩtigĩirwo wĩigĩrĩrĩki wa kũng'ethanĩra na mateta maya na kuona aruti a wĩra a ũgima wa mwĩrĩ nĩ magitĩrwo nĩ bũrũri ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Ngoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Win Rose Wangui.